Thikũ cigana ũna tu thutha wa andũ 25 gũkua mũtino-inĩ wa barabara ya kuma Nairobi gũthiĩ Mombatha, rĩu andũ angĩ 8 nĩ makuire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, OCPD wa gĩcigo gĩkĩ Zachary Bitok nĩ ahinyĩrĩirie matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gwĩthema na mĩtino ta ĩno. We are confirming 8 have died and 12 casualties have been taken to Machakos in various hospitals in Machakos. Mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire hakuhĩ na taũni ya Moka kaunti-inĩ ya Machakos ũcũngĩrĩirio nĩ ndereba wa mbathi ĩyo ya Sacco ya Umoa gũkorwo agĩthiĩ na thibindi nene makĩria na kũrĩa kũgeragia kũhetũka rori ĩrĩa ĩgũthiaga mwena wa Mombatha. Ilikuwa inafanya overtaking. Sasa wakati nilipojaribu kukwepa kulingana na spidi ile ambayo ilikuwa nayo, si kuweza kufaulisha kuweza kumkwepa, na akanigonga upande wa dereva upande wangu, na aliponigonga upande wa kwangu, kulingana na gari yangu jinsi ilivyokuwa na uzito, ikakoza mwelekeo na ikaanguka. Arĩa maguraririo nĩ matwarirwo thibitarĩ wa Machakos level 5. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wangeci wa Jane.